Thutha wa arimi a mbamba kaunti-ini ya Taita Taveta kwamũkĩra mbegu mũthemba mwerũ wa biti kuma kiganda kia uthondeki wa nguo gia Thika, arimi aya nĩ maceretio kiganda-ini gĩkĩ na kũheo mathomo makiria megiĩ ũrimi ũyũ. Arimi aya makinyũkithĩtio makinya marĩa magetha mao mahetũkagĩrio guthondeka nguo, gũkũ magĩtarĩria mbegu icio njerũ irĩ na magetha maingĩ ikiringithanio na iria mararĩmaga hau kabere. Naona nguo za shule, nguo za jeshi, nguo nyingi tu, lakini hatukujua kwamba zinatengenezwa na ile pamba yetu ambayo tunayolima. Lima pamba maradufu ili kuongeza zao hili, kwa sababu mwanzoni tulikuwa hatupati mnunuzi direct. Tulikuwa tunangojea kubahatisha wanunuzi. Arũgamĩrĩri a kĩganda gĩkĩ nĩ merĩire arĩmi kũmanyitirĩra na njĩra ya kũmagũrĩra magetha mao, ũndũ ũrĩa ũgũkorwo ũkĩambatĩria ũrĩmi wa mbamba kũrĩa watiganĩirio. Msimu uliopita tumenunua pamba kutoka Uganda na Tanzania. Tukaona kwamba kwa nini tuinue nchi nyingine na hali sisi wenyewe Kenya tunaweza tukakuza pamba. Ili tubidi tuende mashinani kukutana na wakulima ana kwa ana, ili tukaweze kusaidiana jinsi ya kupanda pamba. Vijana wetu watapata kazi. Sisi wenyewe tutajivunia kuvaa nguo zetu za kutoka Kenya, kwa sababu tumelima pamba wenyewe na zinarudi tunavaa sisi wenyewe. Hamwe noguo arimi aya nĩ maikĩtie ihoya kũrĩ thirikari kumaguithiria thogora wa mbegu cia kuhanda ũrĩa maugĩte ũrĩ igũrũ makiria na nĩ mararemwo nĩ kũgũra. Thika cloth mills to provide them with more seed, and of course I had no choice but to say yes, so we are going to do that, and we are really looking forward to working with these farmers more and more closely and receiving cotton from this area. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njũgũna.